Mahinda kwa mahinda hindi ya riũa inene, aikari a kaunti ya Laikipia nĩ magũmagĩrwo nĩ ũici wa mahiũ, ũndũ ũmwe na kũrĩithĩrio mĩgũnda yao, rĩrĩa arĩithi a mahiũ marethera mahiũ mao gĩa kũrĩa. Ũyũ nĩ mũtugo ũcũngagĩrĩria ngũĩ iria icokaga kũhorera thutha wa ihinda inini, no kwa ihinda rĩrĩ atongoria a Laikipia maugĩte mbara iria irĩ kuo ti cia gwethera mahiũ gĩa kũrĩa. No rĩu harĩa hakinyĩte nĩ haro. Tũraria ũhoro wa Laikipia rĩ, is a war zone. Ati usalama rĩ ndũrĩ kuo at all. Tũraria ũhoro wa tarĩa kwa hĩndĩ ya IDP. Tũraria ũhoro wa haro ya kabira ĩmwe na kabira iria ingĩ nĩo marahũra thĩinĩ wa Laikipia. Kila juhudi ambayo serikali inafanya kuhakikisha kwamba unaleta usalama kule, wana counter na ni kama wanapata supplies ya chakula, supplies ya risasi kutoka mahali ambapo kwa sasa hatujaweza kudhibitisha vizuri. Kwa wakati huu ni kama wamesikana na wale machangiri wengine kutoka Samburu na wote wako ndani ya hiyo kichaka kubwa ya Laikipia Nature Conservancy. Nĩ mbara maretĩkanĩria ironeka nĩ ciabangĩtwo wega itanambĩrĩria, iria muoroto wa arĩa maramirwa marataũkĩrwo wega nĩguo, na nĩkĩo gũtarĩ namba ya maabitha ũgitĩri ĩrĩa nyenyie ekinaĩ arĩa maratuĩka marĩ na itanya rĩa gũthamia andũ amwe kuma Laikipia. Ciumia ithatũ thiru rĩ, maranjia kwehutia indo ciao mĩgũnda-inĩ kũrĩa mokĩte magaikara tondũ matigĩkoragwo na mĩgũnda kũu. Ona ũrĩa mĩgũnda yao mĩnini rĩ, marehutia family ciao, marehutia ng'ombe ciao, indo ciothe marehutia. Na thirikari no irona. Na serikali wanajua wenyewe mpaka sasa. Kwa nini bado hawajakabiliana na wenye hii maneno? Ndio sisi inatusumbua. Kama serikali imekuwa ni kukula na kulala na wakora. Na angĩkorwo mbara iria irathiĩ na mbere Laikipia ti iria imenyeretwo kuo, atongoria a Laikipia maihũirwo nĩ ciũria cia nĩkĩ thirikari ĩroya ũndũ ũyũ na ũhũthũ, na nĩ nginyagia rĩ aikari a Laikipia megũthiĩ na mbere kũragwo thirikari ĩroreire. Hapa angeleta kifaro 10, hii kazi ingekuwa imeisha. Yangeleta ndege ifanye kama Mount Elgon. Kwani Mount Elgon ifanywe operation na hapa wanaogopa kufanywa operation? Na kama kuna watu wako na godfather yawa, basi watuambie sisi wengine hatuna godfather, bali tutaenda. Ici nĩ ndeto kũringana na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ, iregete mĩtheko, na kũringana nake atongoria a Laikipia magĩrĩirwo nĩ kwaria na kayũ kamwe na mahũthĩre iturwa ciao kuonania ũritũ wa mĩnyamaro ĩrĩa ĩkirĩte ngoro-inĩ cia andũ a Laikipia. Ateti tu nĩ mathiĩ bunge manĩrĩre thĩinĩ wa bunge. Reke motion yũke thĩinĩ wa bunge yarĩrĩrio nĩ andũ a Pokot tondũ arĩa marauma Pokot, yarĩrĩrio nĩ andũ a Samburu nĩ tũkũriganĩtie nao, kwarĩrĩrio nĩ andũ a Baringo na andũ a Laikipia, na bũrũri wothe rĩ wanĩrĩre wothe tuige kũrĩa kũrathiĩ. Tumeanza kuweka mipangilio na mikakati ya kuhakikisha tuna vifaa ambavyo vinaweza penya kwa sile masimu ambao wanajificha. Nĩ tharĩkĩra kũringana na atongoria amwe ironeka irĩ na hinya ũracitindĩkĩrĩria, na nĩkĩo mũtongoria o wothe wanatuhoka mĩario ĩngĩkorwo yacũngĩrĩirie mbara ici agĩrĩirwo gũthuthurio. Hawa ni watu ambao wako na nia tofauti, na kama serikali wajaribu kuchunguza pia uwezekano kwamba kuna wale wanasiasa ambao pia wanachochea, kwa sababu kwa muda mrefu kumekuwa na hii issues za historical injustices kwa sababu ya mashamba ya Laikipia. Kwĩna guoko thutha wao tondũ gũtirĩ magĩũkĩra marĩ oiki ũguo mecirie nĩ makwenda gũtharĩkĩra Laikipia, na thirikari no nginya ĩkorwo nĩ ũĩ nũ ũratongoria na marahũra Laikipia nĩkĩ. Koguo twenda kwĩra thirikari ĩrute mũigua na mahira. So none of us is safe. We are just waiting who will be next. And you know that kind of hopelessness, that kind of helplessness is not acceptable. Na nĩguo aikari a Laikipia makĩria arĩa makoragwo mahana ta mehĩtĩirwo hĩndĩ mbara ici ciatumuka maigue marĩ na hinya wĩiganaine na arĩa mamatharĩkagĩra, mendekithĩtie gũcokio kwa maabitha mũhohio na arĩa na hau kabere mateithagĩrĩria kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Andũ aitũ marĩ na mĩcinga andũ 45 macokerio othe, maracokerio andũ 12. Tukeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ no andũ tunyire mĩcinga, wathi watunya andũ a Pokot na andũ a Samburu mĩcinga yao rĩ, macokaga magathi makagũra enge mĩerũ. Ona moka hĩndĩ ya kũnganio mĩcinga rĩ, macokagia ĩrĩa mĩkũrũ, ĩrĩa mĩerũ magatigwo nayo na makongerera enge, na nĩ mateithagio nginya nĩ atongoria yao kũmagũrĩra mĩcinga ĩyo. Na thirikari ĩkĩgeragia kwenjera kĩhonia kĩa mbara ici, aikari a itũra ta Olmoran rĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩtaraikarĩka
maraikara ona mwihoko wa kuona rucio matoretwo ni mundu ungi kana utonga wao kwanangwo utuku. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.